Itura ria Babadogo kilomita o nini guku Nairobi nikuo Joseph Mburu aikaraga ona akarutira wira. Ungiroka haria etaga wabici no handu barabara-ini haria aingi metaga kibanda na akioneka atitahangiuma kindu kiega ona ningi wira wake ungiurora wega no wa fundi wa guthondeka kibikibi. Thutha wa mathomo gukinya muthia ari kirathi kia 7 na kiroto kiake gia gugatuika injinia kuhana ta gia tharara oro uguo we ndakuire ngoro agiginyanire ikinya gwa ikinya na uge wake wa muciarire na riu niwe uyu uri ngari-ini yake ya gwithondekera. Joseph Mburu akoretwo ari fundi wa kibikibi iria riu ituikite uteithio hari ukui na hau niho arutire riciria riri. Ndarorire ngiona mathomo makwa haria ndakinyirie ngiona ni undu ndirirageria muno gwatuika engineer kianjia guturaga nduthi na wira ucio gioka ngiumenya na ngiumenya muno gutire nduthi itaturaga. Nduraga engineer nduthi yothe na ngatura wayari. Akihuthira kibikibi iria itetwo ni andu na ciuma ciganona riu kiroto kiake gia gwatuika mundu kuheka gitio na kugia igweta kia gukinyanira agikorwo andu aingi ni mekuhimbiria ngari ici arathondeka. Na nduthi ona ngona ona ingimeture thie bara gutire mbia irandehera riu ngona ona ndaneana nduthi o yatuika o tuhunde na ndeithia akiona nduthi ici riu to ne ngorogo na nyingi riu nduika wa kwenderio ngona riu no ndemetue nduthi ndemetue tukutuku na ndametue tukutuku ngona ngari ona iratuika riu ngari ingetuika kindu kiega na kindu kingeruta wira wega. Ngari njeru ta ino Joseph arathondeka yumaga makiria ma ciringi 200,000 o nginyagia 300,000 no yake ya gukorwo iri uteithio kuri mundu utangikinyaniria mbeca ta icio. Tukutuku njeru yumaga 300,000 no riu ngona ino nirahuthira mbia nini na ni njega ona gukira tukutuku tondu riu tukutuku indo ingi ciona cigoro na ino na yathukia kanyamu ragoro raithi to no indo cia nduthi no gekira na igathi na mbere na wira. Waki wa ngari no muthemba wa tuktuk uria arathondeka ni utumite aheo gitio kuri mafundi maingi ya kibikibi mwena uyu wa Babadogo na ingi riu ni maramucaria makienda mathondekere ngari o ta icio. Murimi mundu wi biacara-ini ya ukui ona kana mundu wi biacara-ini oro yothe nguona ngari ino ikiuga nirike ta igukorwo iri kihonia kia miumiriria indo kuma handu hamwe o nginyagia haria hangi. Ngari teno iria kaingi na kaingi ciuikaine ta tuktuk ithondekagwo ni kambuni nene kana ikamo mabũrũri ma nanja. No hari Mburu wa Gitau guthondeka ngari ino ni wira agithie uri ungi. Ona thengia gukorwo ugi wake no ugi wa muciarire ni arahota gwithondekera ngari ino ikamuteithia we negateithia andu aingi. Ni kaguru karime gakirite kari muhu. Ngiribotera Inooro TV yetagwo Ken Wakora.